guthera niwe wiki mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarana hamwe na ithuĩ mwathani arĩa mebara magĩũka mwathani marathime ũgĩtũrathima mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen. Nĩ wega Ngai, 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 nĩ
uishie Bwana daima milele. Ngoro yakwa ndukana noge ni guturo gocaga Mwathani hingo ciothe. Ngoro yakwa ndukana noge ni guturira Mwathani hingo ciothe. Ishia Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu siku zote. Unastahili kuinuliwa milele, unastahili kutukuzwa milele Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Karibisha mundu umwe eri atatu thini wa nyumba ya Ngai. Umwele karibu katika nyumba ya Bwana, tunapomsifu Bwana, tunapomtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
ni wewe tu Bwana. Kusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu Bwana wa mabwana. Wa kuinuliwa na kusifiwa ni wewe tu mfalme wa wafalme. Mwathani kwa na korona ngai nyingi cia bararetio no turauga rucini rwa umuthi. Wa kusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu. Wene wa bararete kuri ngai icio ciothe Mwathani. Rucini rwa umuthi we ni utugeretio kuri ngai icio ciothe Jehova Ngai. Tungikiuga ati atiga tukugoce na tukwambararie Mwathani. Tungikiuga ati atiga tugutie na tukunenehia Mũrothi wa Juda. Wa kusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu Mungu. Wa kusifiwa na kuinuliwa ni wewe tu Jehova. Twakutazama wewe uishie milele mfalme. Twakuinulia macho yetu wewe ambao uishie milele mfalme. Hakuna na mwingine kama wewe Bwana. Hakuna na hakutakuwa mwingine kama wewe Jehova. Wastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo mfalme. Ni wabararetio kuri ngai ciothe Mwathani. Ni utugeretio kuri mothe Mwathani. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani ni wabararetio kuri maũndũ mothe Mwathani. Tuseme nini bali tukuabudu mfalme. Tuseme nini bali tukutukuze mfalme. Katika jina la Yesu Kristo.
mwana wako Bwana, tunakutukuza asubuhi ya leo. Tunainama na tunainuka mbele zako Mfalme, kama wazee wale 24 ambao hutoa taji zao wakisema mtakatifu ni wewe tu Jehova. Twakutukuza, twasema hakuna mwingine kama wewe. Ni wabaraletio kuri mothe mwathani. Ona tugithina ibada na mbere ibada rushini rwa umuthi. Mwathani tutongorie kuringana na wihokeku waku. Theinie wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twashokia ngatho. Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Orera praise team rohe magĩikara thĩ. Amen. Marutaga wĩra mwega, Ngai amarathime na meke wega. Kwĩna nduma. Amen. Thank you. Ndamugeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Amen. Ndĩmwega ndĩ mũhonoku. Jesu nĩanjĩkĩte wega, nĩahete gĩkeno, akahe thayũ na akahe kũiganĩra thĩinĩ wake. Koguo rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo. Kahinda kega gakũruta maũira, gakũina rwĩmbo, gakũmĩrĩria andũ a Ngai. Na koguo angĩkorwo wĩ hau na no nyambe njũrie kana twĩna mũgeni. Twĩna mũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asa kĩhũrĩre irũhĩ. Amen. Amen. Kahinda gaka nĩ open kwa ũira, rwĩmbo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Karibuni sana. Karibu Mama Shiro. Mũhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe. Heaga tondu ndamenya nĩ niĩ ndetirwo. Amen. Nĩ niĩ ndetirwo. Bwana asifiwe. Ti gwĩtwo twetirwo, no nĩ niĩ ndetirwo. Bwana asifiwe. Ndĩrakenio nĩ Ngai mahinda maya. Tondu nĩndĩramenya wega nĩwe ũnginyĩtie haha. Tiga nĩ tha ciake ndingĩina. Bwana asifiwe. Ona okorwo thĩ na maũndũ mothe makorwo nĩ makwa. Ithuĩ nĩ tũrĩ na musiba nĩ tondu cousin cia ithe wa Shiro ciatigirwo tene nĩ mami wao. Mami wao agĩkua na baba wao. Koguo ciana icio ireretwo nĩ baba nĩ mami wa ithe wa Shiro twĩ nao. Na rĩu mũirĩtu ũmwe nĩ nasi kũrĩa California nĩ aratinĩtio nyondo ta mĩeri 2 mĩthiru ũguo na ndigwĩciria nĩ mĩthiru. Nake sister yake nĩ nasi kũrĩa gwĩtagwo Chogoria kũrĩa Kenya. Nake ararwara brain tumor. Aratuĩka nĩ egũthĩnjwo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa arathĩnjirwo nĩ arathĩnjirwo na tondu ndagĩtarĩ ciaugaga egũthĩnjwo no matiũĩ kana no arie kana no arũgame. No rĩu Ngai agĩka maũndũ manene kuonia ndagĩtarĩ ti anene kũrĩ we. Koguo nĩ athĩnjirwo na agĩũkĩra na akĩaria na akĩrũgama na arainũka gwake kiumia kĩmwe mũciĩ. No aracoka arakua ira rũcinĩ. Koguo rĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ maandĩko ma Ngai mangenagia. Mothe moka kũrĩ arĩa metigĩrĩte Ngai. Amen. Rĩu koguo twĩna mũciba ũcio na nĩ tũragĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka wega nĩ ekũmĩrĩria ciana cia mũtumia ũcio, nĩ ekũmĩrĩria sister ciake tondu na kĩrĩa kĩratũiguithia thĩna nĩ tondu ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ arakĩrengetwo nyondo. Nĩ tũrakĩra Ngai amũhe ngoro nyũmĩrĩru nĩgetha onake ndakanyitwo nĩ complication. Kĩnyinĩre Ngai tondũ nĩ angenagia. Kũina na kayũ kanene ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe niĩ hũnjĩkĩte. Wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe ndokandua mũgai wa ũthamaki ũyũ wa matu-inĩ. Nĩ wega mũno Baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe niĩ hũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe ndokandua mũgai wa ũthamaki ũyũ wa matu. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwandiganĩirie, wanjiyũririe Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia.
na ũkĩhingũra maitho makwa kĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mwega nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe niĩ ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe nokandua ũgai wothama kiũyũ wa matu-inĩ na cia thimũ mũrungu ũrĩ tha nĩ waheire nĩgetha ngũmenyithagie bata wa ngoro yakwa na rĩrĩa ndoina ndu ciakwa nĩ ũnde ngagĩra matũ na ũkahingũria bata wothe wa ngoro yakwa nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe niĩ ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe nokandua mũgai wothama kiũyũ watha rĩrĩa andũ maraina thĩna baba nyinagotonga tondũ nĩ njiganĩtwo nĩ kĩrĩa nini ũhete mũndũ ũrĩa ũkwĩamũrĩire baba na akaiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini ũmũhete ũcio nĩ mũtongu nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe niĩ ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe nokandua mũgai wothama kiũyũ wa matu rĩrĩa wanyatiririe mwathani ndwandiganĩirie wanjiyũririe roho mũtheru atuĩke mũndeithia na ũkĩhingũra maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mwega nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ mawĩko marĩa mothe niĩ ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe nokandua mũgai wathamakio yũwa matu-inĩ amen Bwana asifiwe. Ngereria Mama Naomi. Amen. Thengiũ nyina wa Shirũ na Ngai athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria nĩ tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amen. Karibu sana Mama Naomi. Wathani nĩnjiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ
muno muno Mam Naomi kere tuike ihoya riaku na riakwa rucini rwa umuthi ati Ngai atuike wa guturathima. Amen. Amen. Mwathani agocwo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani akanyenda na akanduria kũrĩ andũ ma requestire mũthenya wa kiumia tuine na tondũ niĩ nĩ nyendaga kũhingia ũrĩa ndauga nĩ ngwĩka tũrũgame na igũrũ tuine tũgoce mwathani na nyĩmbo igĩrĩ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera Yesu ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyamba nĩyotanĩre kũrĩ thũ ciakwa
Amen. Thank you, Joki. Amen. Asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nimesema ndikwenda gucererwo. Ndaiga ndika. Ani muthekagirira. Ndimenyaga gitumi niki. Konyenda. Mnanipenda? Haya. Kweli? Mnanipenda kweli? Haya. Ninyonete utugi wa magegania uria Mwathani ndugite na cokera irwimbo rũu rĩngĩ. Ninyonete utugi wa magegania mũrathimwo nĩ Ngai nĩ gwathĩka. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩrenda ndĩmũmĩrĩrie hanini tu wendo waku na ũrĩa mwĩ nake, wendo waku na ũrĩa mũkoragwo nake, wendo waku na harĩa thiaga. Wĩ thĩinĩ wa John 16 verse 13, I think 14, 15 hau ũguo. Nĩ mwamaka wendo. Ndoiga kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akunyanĩirwo na agĩtuĩka nĩekũragwo, atarĩ ihĩtia ekĩte ona rĩmwe. Nĩ mũĩ wega atĩ andũ moigire mohorerwo Jesu. No ũcio ũngĩ mwĩhia kĩ atĩa? Wendo. Lakini baadaye rĩrĩa athire kũrĩ arutwo ake akĩgeria kũmoria nĩ mũĩ niĩ ndĩ ũ, ũmwe nĩwe wamenyire nũ. Ngĩnyihie mathaa tondũ nĩ ndĩrakĩona kũrĩa nĩ mathire mũno. Pole. No skyline-rĩ ndoragio. No rĩrĩ Simon Peter niwe wamenyire atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Kuma kũrĩ arutwo 12 nowe tu wamenyire. Acio angĩ-rĩ moiga John Mũbatithania makoiga atĩa, makoiga atĩa, makoiga atĩa. Ũguo nĩguo mũndũ e nyũmba gwake kana ena arata ake matimenyaga ũyũ nũ tũriganĩtie nake. Bwana asifiwe. Atĩ ndũngĩmenya ũcio mũracera nake nũ. Rekei ndĩmũteithie. Mũndũ ndarutaga ngoro yake yothe akamĩanĩka. Ona mũciĩ mũtumia na mũthuri nĩmakinyaga handũ ũkona nĩ madifa, they differ. Rĩu-rĩ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo-rĩ kaĩ wĩha? Wendo. Na nĩ rĩathani ritũ mũno atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete we. Nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Ngai andugĩte naguo. Nĩ muonete ũtugi wa magegania ũrĩa mũtugĩtwo nĩ Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndiathomire no kaũgĩ karĩa ndĩnako nĩ kanini na nĩ kega nĩ kangenagia. Na tondũ ũrĩa mũnyendete-rĩ ndĩrũgamaga haha ũkiumia na ndaga kũrũgama mnanitoa huko nyuma. Si ndio?
wendo gutire mundu umenyaga uria ungi ni amwendete kana ndamwendete ciiko nicio cionanagia na ndimwire o mutikanerire ta wa Skyline wiriraga uragia mbugua wake mbugua wakwa kai wathire ku munanisikia mwana wakwa tondu ni ahuruka ari kai athire ku na niwe wandungataga mumenyerere wendo na tondu Ngai witu ni atwendete na inyue mwendane mutikanage na kwirira na kwiyuria atiriri muthuri wakwa gwetwo Mbugua ri kai wathire ku ucio ni undu muturaga ngoro-ini ya mundu no turaga na thina no riri tiga kwenda kuonia mundu uria ungi ati ndunyendete tigana na nie tondu ndi wa Ngai na Ngai ni anyendete na mwaka uguo ni murona wa Skyline itakuwa namna hiyo si ndio Ngai amwike wega tondu mathaa ni mathirite Sunday ningoka tene na ningathia tene nigetha mathaa makwa matigakihuthike muno ni mwakena Amen. mweke atia Twendane. Twendane. na njoke nyongerere undu ungi no mutoranie na mundu weciretie ni akwendete na ndakwende ni muraigua ni mugutorania na mundu ureciria ni akwendete na ndakwendete angikorwo ni Shumairi oinire rwimbo atiriri ati muthuri na mutumia maranduranaga mbeca mari uriri. Amen. Thank you ma'am. Ngai akurathime tukwendete nirio tumagiriria kaida gaka ni kega ga kuoya muhothi uria uratuteithiriria na Ngai ni egukurathima. Amen. Karibu brother Masharia. Shana kale atede wa Jesu ne gwenda ma komu bora ele ado ode ne moteine wa Jesu dabire komenya me yama kwane manene ma ge menya Jesu nawe wahota kukitirana ni kwenda ma godhiaga na jera ya kwaga mohikera igosya the dede. Ndamugeithia rucini rwa muthi kwa ritwa ria Jesu Kristo tucoke ngatho ni mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi tugucokeria ngatho ni muthenya wa muthi. Thank you Baba ni gutukinyira muthenya wa muthi. Thank you Mwathani ni gutuhe ici watuhe ciumite mihiko itu cirathime no ririkane mihiko ria ciaima kwa ritwa ria Jesu Kristo twahona twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime ndungata ya Ngai Masharia ni guthii na mbere na gutungatira Ngai. Gakinya kahinda kangi kega ngumuria na gitio turugame na iguru na nigetha tunyite ndungata ya Ngai ugeni ayuka guturehera kiugo kia Ngai. Karibu sana. Ndeithia ikumunyita ugeni. Amen. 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 Hallelujah.
Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa ndungata yaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha aranĩrie na ngoro citũ. Tuĩka wa kũmũrathima Mwathani, mũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Jehova, na ithuĩ tũthikĩrĩrie Mwathani na twamũkĩre kuma kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Rufus na Dennis Rohe. Mwathani aromũrathima na nĩtũmwendete mũno nĩ wĩra ũcio mũrutaga, na ngũhopu wendo witũ wĩ cama kwĩyũkie. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. He mũndũ ũtanjũĩ, angĩkorwo ndũnjũĩ woe guoko igũrũ. Nĩ wega ũguo. Nĩ gĩkeno gĩakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kwaria ũhoro wa Jesu Kristo. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ ũndũ wa mũhonokia ũcio mũnyendi, ngoro ũcio wanyendire. Na rĩu ngakĩhota na ngagĩa riri ona wa gũkĩmwenda na kũmwenda gũkũ kũhana atĩa, tondũ ndirakĩmuona na maitho maya-rĩ, we nĩwe ndĩrona. Koguo niĩ nĩ ngwende nĩ tondũ we gũkwenda we nĩ kuonania nĩ nyendete Jesu Kristo. Amen. First Corinthians 3 verse 10. Mama Wanyeki, nĩnjũĩ ũmũthĩ nĩ ũkũndeithia rĩngĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũrathoma Korintho wa mbere 3 mweri-inĩ wa 10. Niĩ-rĩ, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai, nĩ gwaka ndakire gĩtina ta ndĩ mwakithia wa nyũmba ũrĩa mũũgĩ, na mũndũ ũngĩ agacoka agaka igũrũ rĩakĩo. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre ũrĩa egwaka igũrũ rĩakĩo. Mũndũ ona mũndũ nĩ amenyagĩrĩre ũrĩa egwaka. Nĩ amenyerere. Koguo ũkĩrwo ũmenyerere nĩ kũmaanisha hena two things that can happen. No wake ũru kana wake wega. Na he bata rĩu tũmenyerere. Agacoka gaikũrũka akauga atĩrĩrĩ, Mama Wanyeki,
wa 11 ũraiga atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo Jesu Kristo. Amen. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaka gĩtina kĩngĩ, kĩu kĩhandĩtwo no kĩo kĩo. Ibuku rĩa Proverbs ikauga, do not take off the ancient landmarks. He Gĩkũyũ, mĩhaka ya tene, hakuhĩ njuge ithigĩ. He mĩhaka ya tene ĩrĩa ĩhandĩtwo, na gũgatuĩka gũkerwo mũtigakĩre hau, ĩno nĩyo mũhetwo. He ihiga rĩrĩ rĩgwĩtwo Jesu Kristo, rĩrĩ nĩrĩo mũhetwo, mũkerwo mwake rĩu igũrũ wa ihiga rĩu. No rĩu ingĩgĩaka atĩa igũrũ wa ihiga rĩrĩ? Kũhota atĩa gwaka? Tondũ this is a specific stone, rĩrĩ nĩ ihiga rĩa mwanya, to ihiga ti mahiga o ũguo. Rĩu kerwo menyerera. Rĩu kĩũria niĩ ngũmenyerera atĩa? Ngũmenyerera atĩa? Tondũ okay, mũndũ nĩguo atuĩke kana mũndũ wa gwaka kana engineer, mũngai nĩoĩ, nĩ athiaga thukuru na ũkarutwo, na nĩ wambagĩrĩria na irathi imwe ona citara make sense, ciĩtagwo prerequisites. Ũgathoma Gĩthũngũ, ũgathoma mathabu, ũgathoma music, ũkeyũria rĩu rĩ, niĩ gwaka rĩu nyĩmbo ĩkũndeithia atĩa? No he bata ũmenye nĩguo wakinya harĩa rĩu nĩ kwanjia gwaka, gũtigakorwo na kĩũria, nĩ ũgakorwo ũgĩaka ũmenyereire. Rĩu he bata mũndũ abundithio kũmenyerera, na no mwega gũgũtũbundithia kũmenyerera angĩkorwo ti Jesu Kristo. Ĩtowe ihiga rĩu, na ĩkorwo nowe ihiga rĩrĩ, ĩtowe ũngĩnyonia o ũrĩa ingĩakĩrĩra haha. Paulo agathiĩ na mbere akauga, kwĩ arĩa mekũruta wĩra na mawĩra mao nĩ magathuthurio, nĩ gakinya mawĩra mao magathuthurio, kwĩ mũthenya ũkaumbũra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. No rĩu niĩ ngoro yakwa na ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete ngamenya atĩrĩrĩ, hatirĩ bata atĩ nginye hau ha mawĩra wakwa gũthuthurio itarĩ na assurance kana na that confidence atĩ wĩra ũrĩa niĩ ndutĩte nĩ ũkarũgama. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena. Ngoro yakwa ĩngĩkena atĩa? Nĩ atĩa ngoro yakwa ĩgũikara ĩna gĩkeno? The Bible says that the joy of the Lord is my strength. Meciria makwa mena hinya, mwĩrĩ wakwa wĩna hinya, ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩu, ĩna hinya ũcio atĩ at that day nĩ ngarũgama fully confident that wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta ndũkenyenyeka. Rĩu Jesu nĩ akoretwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo invitation, agĩgwĩta ũka ngũbundithie, come learn of me. Nĩ tũthiĩ hau Mathayo 11 mũhari wa 19. Matthew 11:29, Mama Wanyeki, please. Mathayo 11:29 roiga atĩrĩrĩ, oya icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũkio, nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩhũthũ. Ũkai wa mbere mũthome kuma kũrĩ niĩ, oya icoki rĩakwa nĩguo ũthome. Ingĩra kĩrathi gĩkĩ
nĩ kĩrathi wĩtĩirwo, na kĩrathi gĩkĩ all are applicable. For I am gentle of heart, ndĩ mũndũ mũhoreru. Rĩu he kũrĩa ngoro yakwa kana meciria makwa matangĩkĩte, na ciũria nyingĩ ciihũire ngoro, na kakwaga kũmenya atĩ kana wĩra ũyũ ndĩraruta nĩ mũkinyanĩru. Hatirĩ bata thiĩ na njĩra ĩyo ya gũkorwo ndiũĩ. Nĩ tondũ hena invitation ĩno ya gwĩkĩra gĩcoki gĩkĩ. Tũrute wĩra na ihiga, this cornerstone. Tũrute wĩra na Miss Mary amwĩtire Jaba. Jaba, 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 nĩ Jesu. Ndĩ mũnini, I have one sister. Na tũtiatiganĩte na mĩaka. Rĩu twĩ mũciĩ nĩendete gũbuata mũno, na ndiamenyaga nĩkĩ. O kũrĩa guothe ndathiĩ nĩendaga gũcera na niĩ. Ndahaica mũtĩ nĩwe ũcio nĩarageria kũhaica. No he confidence arĩ nayo thĩinĩ wakwa atĩ ingĩbuata mũndũ ũyũ no ngũcoka mũciĩ. Kũrĩa guothe egũthiĩ, ona angĩthiĩ agwe no egũkĩra na tũcoke kũ. She had confidence in her older brother. Rĩu akĩoha icoki rĩu, akiuga we kũrĩa ũgũthiĩ nĩ ngũthiĩ. Na kwĩ hĩndĩ ona ndenyeraga nĩguo ndĩmũtige thutha, no ũgakorwo nake nĩarehekaheka na akanginyĩra. Na ngĩmũria twakũrakũra nĩkĩ wekaga ũguo tondũ niĩ ũhoro ũcio ndwangenagia. Akĩnjĩra niĩ tondũ nĩndakwendete. Koguo ona ithuĩ gũbuata Jesu he bata tũkorwo tũmwendete. Ndwĩhota kũmũbuata angĩkorwo mwĩrĩ waku kana meciria maku kana your conscience ndĩmwendete. Na ngoro yakwa ĩkamwenda. No menya he nyĩmbo tũinaga tũga confess maũndũ. Na rĩmwe nĩngiraga ngeyũria, ĩ nĩ mahau twaina nĩguo gũtariĩ? Miss Mary, ndaina ũguo ndaina na kanua gwakwa nĩguo gũtariĩ? Ngoro-inĩ yakwa, is the confession of my mouth true in my heart? Haya, Jesu akĩmoria, nũ ũyũ ũnyendete? Nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩramwĩra. These are those who love me, those who do the commandments, those who do as I instruct them. Arĩa meyohete gĩcoki gĩkĩ. Na rĩu thĩna wa kwĩyoha kana kwĩyohithania na Jesu nĩ maũndũ maingĩ twĩkaga matingĩthiĩ na mbere, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere namo. Rĩu niĩ ingĩaumagarire, my sister ndangĩahotirwo gũtigwo mũciĩ eke kĩrĩa kwenda, no nginya angĩaumagarire. Jesu aumagara, onawe no nginya umagare. Jesu arũgama, ona angĩkorwo harĩa nĩho kwenda gũkinya, onawe no nginya ũgakĩrũgama. Na ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga ngoro ĩhorere. Ũngĩhota kũnyita atĩ Jesu nĩwe mwagĩrĩru thĩinĩ wa maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ingĩbuatĩrĩra njĩra ciake, ona niĩ ngĩrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Koguo mũthenya ũcio rĩrĩa mawĩra maya magathuthurio,
I will stand confidently nĩ tondũ nĩ njũĩ niĩ twarutaga wĩra na ũyũ. Rĩu my sister Orio, uma kũ? Tuma na Njũgũna. Koguo igũrũ nĩ hĩtĩtie kana nĩ ahĩtĩtie, no ũkũhũrwo itonie. She stood confidently knowing ona tũngĩũrio rĩ, niĩ ũcio nĩwe buatire, ũyũ nĩwe waheire. Christopher will get that one. Jesu is that cornerstone. Na Paulo akauga wega, gũtirĩ ihiga rĩngĩ, mũtikagarie ona gwaka ihiga, it will be a waste of time. Na he bata rĩu twĩthuthurie ona ũrĩa tũgwakĩrĩra ihiga rĩrĩ. Na he bata tũkorwo na this confidence. But then where does this confidence, what is this confidence? 1 John, wĩcire nĩ mũhari wa 2. Asa mũhari wa 5 verse 3. 1 John 5 verse 3. Johana, marũa ma Johana wa mbere 5 mũhari wa 3. Amũkwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Kwenda Ngai nĩ ũũ, nĩ tũmenyererege maathani make. Na rĩu oguo we ũĩ Ngai, he maathani marĩa we akũhete specifically. Daudi augaga maathani maku niĩ ndĩmahithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ona ingĩũra maya nĩ matũmaga ndũgamĩrĩre. Psalms 119 verse 173. Tũrũge ho. To the 176. Psalms 119, 176. Thaburi 119 mũhari wa 176. Ndururĩte ta mbũri ũrĩte, gĩcarie ndungata yaku, amu niĩ ndirĩ hingo ndiganagĩrwo nĩ maathani maku. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wĩna confidence. Nĩ njũrĩte nĩma, no rĩu haha ndĩna assurance, ndiriganĩirwo nĩ maathani maku. Honokia. Mũndũ, for this is the confidence that we have in God, that we do and obey his commandments. This is our assurance till the end. Maathani maya atũhete thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Atĩ nĩ ndarũgama, ona ingĩkorwo nĩ ndagwa, ndĩna confidence atĩ nĩ ngũmũhoya na nĩ ekũnjigua nĩ tondũ maathani make marĩ oku me ngoro-inĩ yakwa. For I do not forget your commandments. Na Paulo akamera o hau 1 Corinthians 3 guikũrũka na hau akamera, first of all, take heed. Agacoka akamera atĩrĩrĩ, mwĩmenyerere mũno mũndũ ndagecirie nĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ maya ma thĩ. Akamera Ngai nĩ mũũgĩ mũno na nĩ amanyitaga na ũũgĩ-inĩ ũcio wao. Rĩu he bata twĩthuthurie and we be honest with ourselves. Ngoro yakwa thĩinĩ rĩ, he kĩndũ hithĩte, he maandĩko, he maathani maya hithĩte, he kĩrĩa Ngai anjĩrĩte ngakĩũmia ũguo atĩ ndingĩenyenyeka.
Daudi, God gave a great testimony of him. He said he was a man after my own heart. Daudi ni amenyete kiria Ngai ekunjira njike nie nigukirumia ona ingithie nderethe handu giki ndakirumia ni ndiramenya ha ndina assurance ati ingimuhoya na ndimurie kana ona ndithuthurie ngoro yake. I have this confidence that I have done and I have not forgotten his commandments. 1 John 4:17. Marua ma Johana wa mbere 4:17 maandiko maraiga atiriri uguo ri niguo wendani utumagwo ukinyanire hari ithui nigetha tukahota kumiriria muthenya uria wa gutwirwo cira ni undu ota uria we atarie no taguo ithui tuikaraga tuhana twi guku thi. Amen. For as he is, so are we. Love has been perfected in this, that I have boldness in that day. Word okinyaneirio, that we have boldness. Riu ngoro yakwa nie ngeina ni irakena. Ti ati ni ndirakenio ati ni nyuma na giti ni nguikarite thi. Asha. Ti ati ni ndirakena ati maundu makwa ni marathie wega. Asha. Ngoro yakwa irakena, for I have boldness. I have this boldness. Ndina ujamba. That in that day, I will stand perfect. Na wira wakwa ni ukonaneka ni mugashiru. Because as he is, ni tondu no mugashiru, no wagireire. Iti Jesu. No ihigiriri no rio ihiga rio. Utire ringi. Ati mundu uria ukaga gwika inspection. Oka ona riu nirio ihiga akahura tiki. Na riu the Bible says that the way of the unfaithful is hard. Nukoragwo wira murito. Ni wira murito. No inginyitirira Jesu ngoro yakwa ikahorera na agatuika mundu mushaba. I become bold. Kana tiguo? That in that day, that Jesu oka kuria kiuria, kana Ngai oka kuria kiuria, arora akona ai uyu ni Jesu. For as he is, I am in this world. The Bible says that there is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment. We love him because he first loved us. This is why the commandment was given, to love from a pure heart. Mogaya getoshareria hau. Tusoke hau iguru hau 4:9. 1 John 4:9. Hari wa kenda roiga atiriri uhoro uria wendani wa Ngai wonanirio naguo hari ithuĩ nĩ ũyũ atĩ Ngai nĩ arekirie mũriũ wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩe muoyo na ũndũ wake. Wendani nĩ ũũ, ti atĩ nĩ ithuĩ twendaga Ngai, ĩndĩ nĩwe watwendaga ithuĩ
agĩkĩrekeria mũriũ oke atuĩke ihaki rĩa mehia maitũ. Amen. Gĩthome na Gĩthũngũ yugĩte, in this the love of God was manifested toward us, that God has sent his only begotten Son into the world that we might live through who? Through him. Ino idea ti yakwa, ti ya apostle, ni idea ya Ngai. Na Ngai agakwĩra ingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa Jesu Kristo, ingĩra thĩinĩ wake, tondũ ndarora Jesu Kristo, ndakuona we thĩinĩ wake, na this is my will. Agacoka akauga ona mũngĩhoya mwĩ thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga ndĩrĩgĩkaga. Because this is your confidence. This is your confidence. This is your confidence. Gũtirĩ handũ hangĩ tũrutaga hinya ithuĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrũgama nakĩo, ti mbeca, ti kĩ. The Bible says that the righteous run to the name of the Lord and they find refuge. Mogai no one of us here. 1 Timothy 1:5. Now the purpose of the commandment is love from a pure heart. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrathi. Nĩ wĩingĩrĩte kĩrathi gĩkĩ ũkĩoha icoki rĩrĩ rĩa Jehova. Nĩguo wagĩrĩre, nĩguo ũhote kwendana, so that you may reveal the pure love. From a good conscience and from a sincere faith. Verse 6, ekauga, from which some have strayed and have turned aside to idle talk. Rĩu he bata twĩthuthurie na twĩmenyerere mũno that ngoro citũ cicoke haha he Jesu. Na angĩkorwo we ndũĩ Jesu, he bata wamũre ũmũthĩ nĩ tũkũmenyana nake. Na ndĩmũnyitie tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũthenya ũcio wakinya. There is nothing else that I can stand with. There is nothing else that I'll be able to stand with other than I know Jesus and I have done his commandments. Nĩ njĩkĩte ũrĩa anjĩrĩte. So let us not be unruly. Twĩcirie nĩ tũĩ. Tondũ gwĩciria nĩ ũĩ, rĩu mũndũ anjagia kuoya nyeki, ũkaigĩrĩra, ũkoya ndoro, ũkaigĩrĩra, ũgacaria mahiga na kũu, ũkaigĩrĩra. Ũcoke wĩra ũcio inspector akauga, hai, aca. He andũ mekaga kĩgeranio, na mageka wega mũno. No instruction harĩa ciandĩkĩtwo, write your name and turn your paper in. We andĩka rĩtwa rĩaku Jesu and turn your paper in. No mũndũ ũcio tondũ wa ũũgĩ wake wa thĩ oniraga gũtirĩ kĩndũ itoĩ hua akĩnengerana. Nĩma kĩrĩa nĩ kĩranekana nĩ ta kĩagĩrĩire, no ũguo tiguo we werĩtwo wĩke. You had specific commandments that were written in your heart. Harĩa twĩohe icoki rĩrĩ, augaga so that you may find rest for your souls. Nĩ tondũ your soul wa mbere nĩ ĩrenda kũmenya, nĩ ĩrenda gũthuthuria, nĩ ngoro yaku nĩ hehenjekire, maũndũ nĩ ũreyũria, why is this and why is this happening? No, when I put the yoke of the Lord upon me, the Bible says that his burden is light. That his burden is light. Na ndĩyũragia, angĩkorwo ndĩyohete ta gacaũ kau, tũkĩruta wĩra, no niĩ tondũ ndiĩ hinya ũcio, no ũratindĩka kĩnyamũ gĩkĩ gĩothe, ti Jesu.
na tuoka kũũria ũrĩ wĩra ũyũ no ũrutĩte rĩ nĩ Jesũ niĩ no gĩcoki kĩu ndeyohire. And then the Bible says you will receive a reward. So rĩu wĩra ũrĩa Jesũ arutĩte mũthaka ũkaheo wĩra ũcio, ũkaheo a reward for work that Jesus did. Ũkaheo a reward wĩra Jesũ arutĩte. So let us be careful. Let us be what? Let us be careful. Tutigakĩrĩre kĩndũ kĩngĩ. Tutikaigĩrĩre kĩndũ kĩngĩ. Na no tũkũmenya, nĩ tũkuona, wĩra ũyũ nĩ tũkuona. It says the day will reveal it. Nĩ tũkuona we ũrĩa wendete mũndũ ũcio ũngĩ. We will know, it will be evident how you love your brother, how you love your sister. It will be evident. Mĩario-inĩ yanyu nĩ tũkuona, nĩ tũkuona. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũramenya he handũ hatarĩ ũrĩa hatarĩ, he bata ũrũgame na uge wa mbere Jesũ wĩra ũyũ ndutĩte o ũguo baba ndeithia nĩguo njikare thĩinĩ waku turute wĩra nawe, so that in that day I will be bold and I will have confidence. And I was asking myself, nijue the value of what I'm being called to. Nĩ tondũ he kũu kwaga kũmenya how much this is worth. Ũgakora he kĩrĩa we ũnyitĩrĩire ũgĩciragia gĩkĩ nĩkĩo, no nĩ tondũ ndũrĩ ũramenya the price and the cost of the other. Ate I will surrender, I will submit. Na rĩu nĩ tũhoe mũno Jesũ atũhingũre maitho tuone nĩkĩ gĩkĩ twĩtĩirwo, tuone nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno twĩtĩirwo, njĩra ya ũthingu na kwagĩrĩra. The world is passing away. It's passing away. But this is my confidence. This is my boldness that I know Jesus and I live through him. That we might live through him. That we might live through him. Amen. Amen. Haitucoke ngatho. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Jehova ũyũ watũmire. And this is our testimony, that you have given us eternal life in him, that the life that we now live is in him. I ask, O Lord, if there is any places, anything that we have done apart from him, King of glory, that their work may be done away with. My Father and my God, that as it is still day, let us get back into the work of the Lord. Let us commit ourselves, O Father, into the yoke of Christ. Let us learn these unforced rhythms of grace. My Father and my God, if there be anybody here, O Father, who their work has been done outside of the faith, I ask, O Lord, that you may reveal it to their heart, O Lord, that they may repent, and that sweet and
wonderful times may come from the presence of the Father. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Kahinda gaka negwita Pastor Harris niguo atutwarithie hau hangi. Amen. Ntumugurira irohe. Thank you Juguna, Ngai akũrathime na endelee gũgwĩka wega. Kanitha wa Mathani mũrĩega? Amen. Ndakena nĩ kũmuona inyuothe. Nĩ mũthenya mwega. Amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri. Nĩ mathiĩ taũni ĩtagwo Huntsville gũtwara ndũmĩrĩri njega kũu. Amen. Mweri ũyũ nĩ twahingũra mweri ũngĩ, a new month, na twĩ mahoya-inĩ ithuothe arĩa mũkũhota ũmũthĩ, rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ, 1st, 2nd and 3rd, na thaa 12 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩcemanagia on Zoom tũkahoya hamwe. Na mweri ũyũ no twende mũnyitanĩre na ithuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrambĩrĩrio Huntsville, na wĩra ũcio ũngĩ kwĩna mission trip ya gũthiĩ London in May. Mũndũ wothe ũkwenda gũthiĩ no ũnyone kana wone Pastor Kabiru, no 1,200 at maximum. But irio nĩ ũkarĩhĩrwo na gwa gũkoma nĩ ũkaheo, koguo no mbeca cia kũrĩha tigiti waku na visa. Amen. So May hena mission trip to London, and then there's another mission trip, but this one is only open to men in March actually. I think in 2 weeks. You're not going, no unyone. It's to Boston. Amen. Ekei tuthie Thama 12. Juguna nĩ atũririkania atĩ gatũrũme ka Ngai nĩ kaheanirwo nĩ ũndũ wa ithuĩ, na twĩ hakuhĩ kwamũkĩra metha ya Ngai ya gũtũririkania wĩra ũrĩa ũrĩkĩtio kũrutwo. Thama 12, kamuhari ga gatatũ, eke twanjĩrĩrie kamuhari ga gatatũ. Nyina Nyeki no ũndeithie. Thama 12, kamuhari ga gatatũ. Thama 12 kwanjĩrĩria hau muhari wa 3, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩĩre atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩngecarĩria tũtũrũme kana tũrũhi, o mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ, nako gatũrũme kamwe gatuĩkage ka mũciĩ ũmwe. Na rĩrĩ, rũgamo hau. Nĩ Ngai arera ndungata yake arĩria kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Israel, no mere ũũ, o mũndũ, kana gĩthũngũ kiugaga amen, that let every man look upon his household, one ũrĩa nyũmba yake ĩigana, acoke ethe kĩ? Gatũrũme. So o mũndũ haha, mũndũ access, na nĩ twaririkanio twerwo umenyerere ũrĩa ũraka. Utangĩmenya nĩ andũ igana ũrakĩra nyũmba, ndũngĩmenya nyũmba yaku yagĩrwo kũigana atĩa, kana maũndũ marĩa marabatarĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na nĩ tũkuona Ngai aramera atĩrĩrĩ, mũgĩetha gatũrũme, angĩkorwo nyũmba yaku nĩ nini, wethe kĩ? Andũ angĩ, kana woe neighbor yaku ũmũrehe kĩ? Nyũmba-inĩ yaku. No andũ aya marĩ mathime nda cia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao, mamenye ũrĩa mekũrĩa. Tiguo? Nĩ hegũbatara understanding ya andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha ona tũkĩamũkĩra gĩathĩ ũmũthĩ ũmenye tũramũkĩra atĩa. Tondũ hĩndĩ ĩyo makĩrwo mathĩnje tũtũrũme maheagwo ngerekano ya ũrĩa Jesu Kristo agoka na atũkwĩrire. Na ona tũkĩoya mũtũrĩre witũ
tucagure gaturume ati tugwaka iguru riake no muhaka o mundu haha akorwe menyete wega amenye nyumba yake hana atia amenye andu ake mariaga atia na maigana atia tiguo nigetha ndukanange tiguo aria moire nene muno cia twikire cia gwika atia cia kura na aria moire nini kuri andu matahunire haya endelea nyina wa nyeki Muhari wa inya na riri andu a mucio umwe mangenyiha akunina gaturume kamwe mwene mucie ucio nieturanagire na mundu ungi uria mahakanitie nao magakiruta kamwe ga kuigana andu a micie iyo o ta uria maigana magitarwo gaturume kamwe nigagataragirwo andu a gukaria o ta uria murire wa andu wa o mundu utari endelea Muhari wa ithano nako gaturume kau no muhaka gagakorwo gatari na kaugu na gakorwo gatakiritie mwaka umwe na ningiri mugakanyita rũru-ini rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri Jesu Kristo ni ari mucagure na ni akinyanĩire hatire kindu kingi na ni twero ni njugo nogu twendere ni mugakaiga gaikare o nginya riria muthenya wa 14 wa mweri oro ucio ugakinya na muthenya ucio kirindi giothe gia Israeli gigathinja tuturume tou hwaini na nyumba iria yothe gaturume kau gakarirwo ni andu ni makoya thakame yako mamihake hingiro cia miena yeri ya muromo wa nyumba iyo na mamihake hingiro-ini iria ikigamagio muromo-ini iguru amen eke tutigire hau no wona mahinda no wendere no Ngai ni ari a specific instructions for each one of us no muthi ni kwiririkania tureririkania ati he gaturume kahianirwo ni undu wakwa ni undu waku ni undu wa nyumba yaku ni undu wa neighbor waku ni undu wa andu aria othe wendete eke tuthie wa Korintho wa mbere 11 na niguria mama wa nyeki na chaplain Mary moke matuteithie mundu umwe ni atengere agire ciana Akorintho wa mbere 11 wira uria wothe Ngai atanyite utuhotithie twike thiini wa thino ni muriku na Jesu nowe turabatara na rimwe ni twerwo otoria Daudi ogire ni hana ta mburi yororite uguo nekora na rimwe ni undu wa muturire ni twagagaga uguo tukora njira no riria twoka kwamukira metha ya Ngai ikoragwo igituririkania that we are a sheep na ni turabatara gucoka njira-ini cia Ngai mathani-ini ma Ngai na angikorwo hena mundu gatagati-ini gaitu utururite na ku urite we ni wiyui we wehereire njira-ini cia Ngai gaka ni kahinda gaku gakwaraniria na Ngai na gucagura kumucokerera hena mundu gatagati-ini gaitu ungienda gucokerera njira-ini cia Ngai no uge ni ndari mburi na ni ndoi Ngai wega no ni njui he mwanake urokire aranjira atiriri miaka iri ndurite naku na ni njui Ngai na ni njui ni ndirorite no riu ni ndacagura gwika atia gucoka njira-ini cia Ngai angikorwo
we nĩ ũĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũturũrĩte na kũu we tondũ we nĩwe wĩyũĩ. Anjĩra Ngai arokire aramumĩrĩra amwĩra nĩũĩ ũmũthĩ ingĩgwĩta niĩ nawe tũtirĩ na ngwatanĩro na nĩũĩ kũrĩa ũngĩthiĩ. Na ithuothe haha o mũndũ nĩoĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩtwo wĩrwo we Alice nĩ mũthenya waku wa kũinũka, nĩũĩ kũrĩa ũgathiĩ, nĩũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Ona niĩ nĩnjũĩ, thaa ici nĩnjũĩ kũrĩa ingĩthiĩ. Amen. Eke tũcokie ngatho. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa ithuĩ. Na ũmũthĩ nĩtwerehe mbere yaku Ngai, ũtuohere mehia maitũ mothe Ngai, nĩ ũndũ wĩ Ngai mũihũru wa tha Ngai. Hangĩkorwo ona ũmwe witũ haha ũturũrĩte kuma na njĩra iria ũmwĩrĩte athiĩ nacio Ngai, nĩtwahoya Jehova ũtuohere na ũtũhe wega waku, ũtuonie wega waku Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya. Amen. Magĩtũnengereria twetanĩrĩre. Amen. Na ũrore neighbor waku wone kana nĩ arabatara gũteithio. Korintho wa mbere 11 kamuhari ka 24 kwihoka ithuothe nĩtwahota kũhingũra. Rora neighbor waku oneka nĩ arabatara ũteithio. Na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Rekei tũgwatanĩre thĩinĩ wa kwĩririkania igũrũ rĩa mwĩrĩ wa Kristo. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ
thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ kĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Reke tũnyuanĩre hamwe. Nĩngũria o mũndũ ainamie ũthiũ wake na ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũheana Jesu Kristo, na ũmũrie akũririkanagie maingĩ ya ũrĩa akũhotithĩtie thĩinĩ wa thĩ ĩno. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia rũciinĩ rũrũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania ya kĩheo kĩrĩa ũtũhete na irathimo iria ũtanyĩte igũrũ rĩa o mũndũ haha na nyũmba ciao Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrĩa waheanĩirwo nĩ ũndũ wa ithuĩ. Mwathani, reke tũmenye the mystery of this body. Everlasting Father, that tutigũkorwo andũ matarĩ na ũmenyo, no nĩ tũgũkorwo twĩna ũmenyo atĩ he mwĩrĩ waheanirwo Ngai. Nĩ thendio Ngai ona nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ twĩna thakame tũngĩhaka igũrũ rĩa thingo cia nyũmba citũ Ngai, tũngĩaria igũrũ cia andũ arĩa mataranĩtio na ithuĩ Ngai, tũngĩaria igũrũ rĩa andũ arĩa tũngĩenda tuone ũhonokio Ngai. Mwathani Jesu, reke thakame yaku yende kũruta wĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona ũgĩtuonagia ciama na morirũ gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tuuga nĩ wega, amũkĩra ngumo na ũgooci, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now